Macokio ma IEBC megukorwo marongoreirie cira uria wambikitwo ni uria wari mũmbunge wa Kilome Harun Mwau na ateteri a ihoto cia muingi Jonjo Mue na Helif Halifa. Macira maya marenda uhotani wa President Uhuru Kenyatta ukanjwo, makiuga githurano gitiarumirire gatiba. Cira wa gatatu wandikithitio ni gikundi gia kuruirira waraganu wa mwathanire gia IDG kiria kirenda mutongoria wa NASA Raila Odinga na munini wake Kalonzo Musyoka mwerwo ikinya ria kiwatho ni gukararia riathani ria igoti ikaru ria gutafanio gwa githurano gia tariki 26. Macokio ma IEBC mokite mathaa manini tu thutha wa kamiti yo gutwara mbere ya igoti ikaru rekodi ciothe cia uria githurano gia tariki 26 gia tafanirio. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi.